Githagathago kiria kigumeire wendia wa muguka mwena wa Gicũa-inĩ gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa magavana kuma kaunti ithano cia mwena ũcio kuga matiharĩrĩirie gũcemania na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwarĩria ndeto ĩyo. Rĩu rũciũ rwa wendia wa muguka rũkĩonekana kũhotoma thutha wa ikundi ingĩ kwĩyumĩria kwendekithia wendia wa muguka ũhingwo kaimana. Hatutaki muguka, tunajua unakuja unaingizwa kimagendo, lakini muguka hatutaki. Na hii najua kuna tetesi nyingi sana. Tunaonekana kwamba sisi tumesimama tu tunakosesha biashara watu wengine. Tunasema biashara hii inadhuru jamii yetu na lazima tukubaliane. Makiaria na andĩki a mohoro magavana ya matongoretio nĩ mũikarĩri wao ũrĩa nowe gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro moigĩte nĩ marabatara ihinda makĩria rĩa kũngania mawoni ma mũingĩ wa mwena ũcio mbere ya macemanĩtie na aruna wa kuma icigo iria ikũragia mũgũka mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtĩtio nĩ president wa gwetha kĩhonia. Baada ya mashauri ambayo tumejadiliana na wabunge wetu na maseneta ambao wako hapa ni kwamba rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo hapa Pwani, wa viongozi wote wa Pwani wa kisiasa na viongozi wengine wa takriban mbalimbali katika Pwani yetu. Baada ya mkutano huo tutakuwa tayari kukutana na rais tukiwa viongozi wa Pwani. Okaidinio kau kaja athuri a Kaya Elders nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa thirikari cia Gĩcũa-inĩ rĩu makĩenda wendia wa muguka ũhingwo kaimana. Hiyo muguka kama vile ilivyo ama wenzangu walivyotangulia ni kwamba hatutaki kama viongozi wa dini wa Kaya. Tunakataa na tunakataa. Sisi mti huu una madhara na tunayaona kwa sababu vijana wengi sasa hivi wameathirika kiakili, familia zimevunjika. Ile tunaita social fabric imeharibika kwa sasa hivi. Makiaria na andĩki a mohoro athuri maugĩte kaunti cia Gĩcũa-inĩ nĩcio ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa muguka ũrĩa ũcũngĩrĩire makiri ma mbeũ njĩthĩ kũũrĩra ikeno-inĩ. We obviously understand the problems that muguka has on the youth of the country. Maya magĩthiaga na mbere gavana wa Garissa Nadhif Jama nĩ ahithũrĩtie thirikari yake nĩ ĩrathugunda njĩra cia kũramata wendia wa muguka kaunti-inĩ ĩyo akiuga nĩ ũkoretwo gĩcũngĩrĩra kũharagana kwa mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. While I appreciate the moves made by our colleagues in Mombasa and some other coastal counties, I must say that we are now also consulting. We are taking the necessary, consultations, with our clerics, with the assembly, with our elders, and also other stakeholders, so that we can eventually come up with concrete, final decisions on this matter. Akiaria hĩndĩ ya mahoya ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha, Jama augĩte thirikari yake ĩrĩ mĩario-inĩ na anyiti itemi ngũrani kaunti-inĩ ĩyo mbere ya ikinyanĩirie itua rĩa mũthia. O kahinda-inĩ kau Jama nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa maranyita mbaru haro ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia matige gũthing'ĩrĩria thirikari cia Gĩcũa-inĩ ciĩtĩkĩrie wendia wa muguka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.